Gacagaca-inĩ cia public participation ri ni ngĩũrio ri by the way ũngĩenda atĩa ingiuga atiriri kanitha ciothe Kenya ĩno ciĩtagwo church church na hatigakĩrĩ ũguo hatige ona ti ministry ona kana ki hatigetwo Kenya Assemblies of God Church, Catholic Church, PCA Church, Who Church, because the God is just one. Ngai ũrĩa ũhunjagio nĩ kanitha across nĩ Ngai ũyũ. It was church. It is either a church or a mosque. It is either a church or a mosque. Look at mosques iria ciĩ bũrũri ũyũ ciĩtanagio na harĩa irũngiĩ. That is why you'll see Jamia Mosque. Wanyita nĩ tondũ rũgamĩte kĩ gĩikaro-inĩ kĩa Jamia. Wanyita ngania based on area hena mosque ũngĩ ũkaha DOD hau nĩ harĩ mosque ũngĩ. It is likely wĩtanagio na DOD ĩyo. Wanyita and so on and so forth. Kanitha-rĩ itige gwĩtagwo ũyũ nĩ Idi, ũyũ nĩ Katholiki, ũyũ nĩ ng'ania, ciĩtwo tu church. Ongorwo nĩ ta kanitha ũcio wa bithie wa gwitũ ũgetwo Gĩtogothi Church. Wanyita ongo nwa harĩ hanyu Kagonyo getwo Kagonye Church. Gũtekũmanyikania kana Katholiki kana bithie kana whoever, because hena mũndũ ndĩronire agĩtarĩria atĩrĩrĩ, and it drew my attention atĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kanitha ũyũ no ici nĩ ciringi 50 neno nĩ ciringi 50 agacirekia thĩ akoiga umĩte na gũkũ wone haha hena 50 na harĩa hena 50 rĩ no uge utagarare no thieria woyo acha ũkwe no ucoke ũthio yo wengi woye umĩte na kũrĩa kũngĩ ningĩ ũkũrutia rĩa ĩna kũrĩa umĩte then woye wengi equally na mumakarire mabatio ũguo because God is one, tondũ Ngai no ũmwe na Biblia based on proximity. Niĩ nyonaga kanda ĩngĩ na nĩ data yakwa yũkaga harĩa Kariobangi na hau yũkaga na hau handũ kanitha na hau thĩiniĩ na yumaga kwambĩra. Then I ask him, what is so wrong with churches around this place? Kĩu gĩgũtwaraga kuma hau gathi Kariobangi ũgĩetha Ngai ũrĩkũ na no weo ũrakĩhunjio ha na kũu kwao rĩ, as a matter of fact kũu kwao rĩ hau arutagĩra wĩra rĩ like yards 5 yards away nĩ kĩea gĩakĩtwo kanitha. Rĩu rĩ anyita niĩ na niĩ rĩ kĩrĩa ingĩenda kanitha yambe yehererio nĩ mathiko. Kanitha yehererio mathiko. Kana mathiko meherio kanitha-inĩ. Tauga wega. Ni no nyende family. Au no hegũthĩana. No nyende family thikanage. Ikahe kanitha kamweke. Ga kũhoithia. Family ĩgathikana rĩo. Ĩni. Family ĩkonio ina mũtaratara wothe wa mathiko. Nginya nĩwe riuga mwĩrĩ ũtuĩke tĩri. Ĩni. Ena rĩu Andrea muthuri mũkũrũ wa mũciĩ ũcio ũkuĩte mũndũ mwĩthethĩ na mũthuri ũcio rĩ nyaraigua ta igongona kũneo mũndũ ũngĩ tarĩ kwagĩrwo gĩtĩo rĩu enda kũrĩtongoria no mũkũrũ kengwĩre wambere nĩatite mbonde aruta wĩra kwareri tene. Well, it makes a lot of sense though. Kanithari if kone niĩ ndĩrorio rĩ niĩ ingiuga kanitha yambe yehererio mathiko. Mathiko matigĩrwo family na arata. Ogoro niwe wahurũka mũthuri niĩ ngakũiga thĩ ndũgona akorwo atongoretie harĩa mbere no mũthenya wa mathiko rĩ mũkahe kanitha hoye kamweke ga kũhoya na kuga kamũgambo. No ũrĩa rũracio-inĩ ũkoragwo na mũtungatĩri nĩ aheirwo kamweke ga kũhunjĩria andũ ciugo igĩrĩ. Ona gũkerwo atĩrĩrĩ atungatĩri othe tarĩu hĩndĩ ĩngĩ twarĩ kũrĩa kwa mũcũwe rĩ last weekend rĩ nĩ ndonire kaũndũ kega mũno kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ andũ othe atungatĩri moke ha mbere magĩũka atungatĩri maigana ũna makiuga atĩrĩrĩ makĩũria atĩrĩrĩ rĩu tũgũthiĩ na order ũrĩa ũratungata at the lowest level ũtungata gũthiĩ ũguo to hakĩrĩ nginya na bishop hau
aria mari hinga ri ni mabishofu. Oh yes. Alright? No igongona na mutaratara wario ri ndubicitwo nao na kanitha. No, I understand. You get it, you see. Niä ndionaga arä right na gaka nä gagå tå hå rithia må no gako ko wä harä irie mbara kuma right left and center nä ndakå harä ria o tene okanako I don't see it right. Andå a nyå na arata maracemania Bruce Springs. Andå a nyå na arata maracemania Bruce Springs. Andå a mugacemania mahoya na mathiko marumire kwao gitugi wanyita wona mwabanga ri mugakorwo ni mwari ici ciringi 300 mugakombora tenti mugakombora Saudi mugakombora ki na mukabanga matega maria mugathii gutega kuria kanitha-ini. Wona mwathie musafara wanyu mwaruta mwiri na Montezuma mwaukinyio haria njari, now you become useless. Now muka handover leu muka handover mwiri leu ko winywe mutingiugo ndu mutingiaria mutingiina mutingikatia kanitha igacoka ikoya igongona riuma ria baba wanyu ria mamu wanyu ria cũcũ wanyu ikaritengeria na mathaa meri na makarĩkia ũhoro ũcio na mwĩrĩ ũgaikũrũkio irima thaa 5 no ũgaikũrũkio irima thaa 7 ũhoro ũcio nĩ mũthiru tondũ ahunjia mauma na ihenya mũno magacoka magathi magaikara thĩ kũrĩa magũthiaga kũrĩra makaumaga kũu thaa 11 na no mauma na ihenya harĩa makĩharũrũkia mwĩrĩ unceremoniously na gũtirĩ mbura gũtirĩ mbara ya mũgũnda gũtirĩ mbara ya irima gũtirĩ kĩ no thibidi ĩrĩa mwatengerio harĩa nĩ mũtungatĩri na andå ake rĩ mwatengerio thibidi cũcũ wanyu nginya mũrendaga kũina rwĩmbo rũrĩa arainaga mũno rĩ nginya mũkwendaga kũririkana tũndũ tũrĩa arekaga na kũhũrwo mbica na kwahũragwo mbica ya mwĩ hau mwĩrĩ-inĩ rĩ ũgakora tũndũ tũrĩa inyuĩ mũkwendaga gwĩka ta bamĩrĩ rĩ kanitha nĩ yakunĩka na nginya mũgĩthoma tribute rĩ mũhunjia nĩwe ũramũnyitĩra maikrofoni arakwĩra tũrathoma tribute igĩrĩ tu tũgũthoma igĩrĩ tu tũtikũiga mũtungatĩri no kuma na tribute inyanya tondũ ũyũ aretetwo cũcũ aretetwo mami okay aretetwo my sister agetwo mami agetwo cũcũ agetwo maitũ agetwo cũcũ rĩa kerĩ na agetwo maitũ rĩu kuma na tribute na igũrũ rĩa ũguo rĩ kwina iretu kihiri mahigite gwake ona no mauma na kamugweto mena kamugweto koria mamukirirwo muci uyu ni mutimio no I agree by 100%. Shesheni hakuhe nawe.